Borithi kuma Magina Lari ni manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũcinire nyũmba ĩmwe kũrĩa andũ erĩ mahĩrĩire kuo arĩa nĩ mũtumia na kairĩtu gake ka mĩaka 14. Ndahũra mũrango ũcio mateke ndoya kĩmũtĩ nyuma nakĩo ndahũra mũrango ũcio warega kũhingũka mwaki woka wĩ mũnene mũno nĩguo rĩu twanjirie kuga mbu mũtumia kwa na ciana ciakwa ndamĩra moige mbu makiugaga andũ moke na maĩ na andũ nĩ mokire twageri kwakia kũhoria mwaki ũcio wathi kinya warema. Mwaki ũyũ ũrĩa wanjĩrĩirie ta thaa 7 cia ũtukũ ũratuĩka ũratambire na ihenya na gũkĩria hinya andũ a itũra arĩa maretĩkĩte mbu. No tũhoe county government korwo no matũhe ngari ya kũhoria mwaki especially in our area Lari sub county nĩgetha ĩgateithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũtino ta ũyũ wahanĩka. Atongoria a itũra rĩrĩ na bamĩrĩ ĩno marenda ũthuthuria mbara nginya wĩkwo kuona marekũĩra harĩ mũndũ kana andũ maratabanirie ngero ĩno gũgĩtuĩka arĩa marakinyire mbere marakorire mũrango wa nyũmba ĩno wĩ mũhinge kuma na nja. Toroko gutuma kũhingere ũguo kuuga atĩ wĩ mũcini ahingire mũrango na nja na mudia mwaki. Thuthuria no rathi na mbere na nĩ tũretĩkia atĩ mũndũ ũrĩa wĩkire gĩko kĩu kana arĩa mekĩte gĩko kĩu nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ thirikari nĩ tondũ ĩna hinya na ũhoti. Nakuo Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru makumi ma onjoria nĩ matigĩtwo na hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba ciao cia wĩra. Hamwe na onjoria arĩa mathiĩte hathara nĩ endia ya kompyuta, indo cia thitima na nguo. Kũrĩ andũ bado makwa rendered jobless tondũ indo ciao nĩ iraheire gũkũ na mabiacara mao nĩ maraheire. Niĩ nĩ ndete makĩria 300,000 na tondũ ndaiga niĩ ndĩ mũigithia haha nĩ kũrĩ andũ twandĩkĩte marĩgĩra mĩhuko itũ kando nani so nĩ watu wengi rĩu ndĩrenda kuga nĩ mamirioni ma mbeca morire haha. Ona iyo nĩ ndaitĩirwo worth 60,000 cie in total nĩ makĩria ma 250 na ndĩrarĩ na nduka yakwa ya itĩ na nĩ ndĩrateire ta 70 itĩ ciakwa irahia no nĩ harĩ imwe ndĩrahotire gũthara. Kuona taũni ya Nakuru nĩ yambatĩrĩtio ngathĩ marahoya gavana Susan Kĩhĩka gũtigĩrĩra taũni iria nene irĩ na motungata makinyanĩru nĩguo kũhonokagia indo rĩrĩa mũtino wahuanĩka. Nĩ ingĩhoya twĩkĩrĩrwo fire engine station ĩkorwo fully worked and equipped atĩ mwaki ũngĩtuthũka ngari itũ ĩ haha nĩ gũthiĩ immediately na ĩhorie mwaki. Twĩ municipality njerũ ciringi milioni 50 kũgũra fire truck ti mbeca nyingĩ kũrĩ county ona okorwo kũgũra karĩa kanini reke gaikarage gũkũ tũkamenyaga atĩ kwagĩa ũndũ nĩ karĩhũragĩrwo thimũ gagoka ihenya nĩgetha tũkahota kũhonokia ũboco wa andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.